Marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa icio ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 28. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano, nĩ mweri 26 mweri-inĩ wa July. Ngĩrora marĩa me mweri-inĩ wa June, ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na rũgano rwa page 1 thĩinĩ wa ngathĩti ithatũ iria ngoragwo nacio, rũgano no rũmwe. Nĩ maũndũ marĩa mararĩ ma mũthenya wa ira. Mũthenya wa ira ũrarĩ wa kũririkana mĩaka 2 o kuma hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Gen Z cioimĩrĩte barabara-inĩ. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũtaratara wa finance bill. Andũ a Kenya nĩ mageretie gũthaitha na magathaitha thirikari, magathaitha MPs, makoiga matikagathĩkĩrwo mũrigo ũngĩ wa magoti, no thirikari nĩ yaregire gũthikĩrĩria. Ona Akenya makĩrũrũngana makiuga marorwo na ritho rĩa tha na mambe mahũmũkio maũndũ megiĩ magoti. Bunge nĩ hĩndĩ yaikaraga thĩ na bunge yacokire kũhĩtũkia magoti macio mothe na rekondi ya mathaa 2. Koguo andũ me barabara-inĩ magĩthaitha na mathikĩrĩrio, bunge nĩ gũikara ikarĩte thĩ na ĩgĩcoka kũhĩtũkia maũndũ maya mothe na mathaa 2. Na nĩ ũkũririkana maũndũ maya ũrĩa macokire gũthũka, anake na airĩtu a bũrũri ũyũ ethĩ magĩthiĩ nginya kũrĩa bunge makĩingĩra, macũngĩrĩro marĩ mwanangĩko. Maũndũ macio mothe nĩmo maririkanagwo mũthenya wa ira na ngathĩti igagĩkorwo ũndũ ũyũ nĩguo imũrĩkĩte. Ngathĩti ya Daily Nation ĩraria ũhoro wa lockdown gũkũ Nairobi, gũtirĩ wĩra ũrathiaga na mbere, koguo ũcio nĩ mũhingo. Ngathĩti ya The Standard onayo ĩkandĩka o ciugo ta icio, ĩkandĩka total lockdown kana mũhingo wa kirigici, gũtirĩ ũndũ ũrathira na mbere gũkũ Nairobi. Ngathĩti onayo ya People Daily, rũgano rwa page 1, paralysis, maũndũ mothe kũrũgama ceni na mũno gũkũ Nairobi, ũthiũ na mũciĩ mũnene wa bũrũri wa Kenya. Abithaa a gĩthirikari maracokire kwĩyumĩria baadaye, maroiga maũndũ mothe nĩ magĩra, ona andũ nĩ makorwo makararia mũgomo ũcio, gũtirĩ ũndũ warũgama, no Nairobi nĩ ĩrarũgamĩte, na Nairobi ĩrũgamĩte nĩ kuga bũrũri wothe nĩ ũrũgamĩte. Ngathĩti ina ndeto icio ciothe, koguo rũgano rwa page 1 mũthenya wa ũmũthĩ rũgagĩkorwo nĩ rũringaine thĩinĩ wa ngathĩti ciothe. Na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tũrĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Mũthenya wa ira nĩguo kũrarĩ wake, kana nĩguo mũthenya ũrarĩ wa kĩririkano kĩa mwaka wa kerĩ o kuma hĩndĩ ĩrĩa ciana cia wĩthĩ wa Gen Z cioimĩrĩte barabara-inĩ nĩ ũndũ wa kũrarakwo nĩ magoti marĩa thirikari yarehete thĩinĩ wa mũtaratara wa finance bill wa mwaka ũcio wa 2024. Ciana ici cia wĩthĩ wa Gen Z nĩ ciacokire kũragwo na kwanangwo, na mũthenya wa ira kĩrakĩrĩ kĩririkano kĩa mĩaka 2 kuma hĩndĩ ĩyo. No he kĩũndũ kĩmwe kĩracokire kuonekana gĩkĩ kĩa mũthenya wa ira, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa thirikari ĩroneka ĩna guoya na andũ ayo. Thirikari ĩretigĩra andũ arĩa ĩtongoragia. Abithaa a thirikari matongoretio nĩ minister wa Interior Kipchumba Murkomen, mbere ya kĩririkano kĩa mũthenya wa ira nĩ mararũgamĩte na makoiga mũthenya wa ira ũgagĩkorwo wĩ mũthenya wa kawaida, gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũkarũgama, mĩhang'o ya kawaida no ĩgathiĩ na mbere. No thirikari o ĩyo yoigĩte atĩ gũtirĩ ũndũ ũkũrũgama no ĩracokire kũhinga barabara ciothe cia kũingĩra Nairobi gatagatĩ, na barabara ciothe cia kũingĩra matũũra mothe manene onacio nĩ ironekanĩte ihingĩtwo. Borithi, o ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩoneka ica ikuhĩ, maracokere gũtuĩka a kũhotomia na kũhinyĩrĩria ihoto cia andũ na kũhinyĩrĩria mũingĩ, na handũ ha gũgĩkorwo marĩ aheani a ũgitĩri makoragwo magĩtharĩkĩra mũingĩ. Borithi nĩ marahingĩte barabara na kũmwe kũracoka kuoneka borithi magĩtharĩkĩra na gũcoka kũguraria a Kenya gũtarĩ ũndũ wa Kenya marekĩte, o tiga a Kenya kuga nĩ marenda maheo kanya ga kũririkana na gũtĩa ciana iria ciũragirwo nĩ thirikari, gũtarĩ mahĩtia mangĩ ciana ciekĩte o tiga ciana ici kumĩra barabara-inĩ na kwĩra thirikari nĩ wega ĩkorwo ĩkĩgeria gũthikĩrĩria mateta ma andũ. Gũtirĩ mahĩtia mangĩ ciana ici cia Gen Z ciekĩte o tiga kuga maũndũ matirathiĩ wega, maũndũ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrũmbũiyo na njĩra tofauti. Ciana icio handũ ha gũthikĩrĩrio nĩ kwanangwo cianangirwo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrarĩ kĩririkano kĩa mũthenya wa ira. Tareke ngũtarĩrie ndeto ici wega tondũ iraheanwo nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Mũthenya wa ira nĩrĩo minister wa Interior Kipchumba Murkomen ararũgamĩte mbere ya bũrũri kuga atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkarũgama. Minister oigaga mĩhang'o ya kawaida nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ona minister nĩ oigĩte mawĩra nĩ magathiĩ ta kawaida, ona agĩkinya handũ kuga ciana no igagĩkorwo igĩthiĩ mathukuru. Na minister akĩaria nĩ aragia na ũcamba mũnene, aragia ta mũndũ wĩna ũcamba wa kwĩrwo makeni, ona nĩ aragia ta mũndũ ũretĩkia ciugo ciake we mwenyewe, mũndũ ũka araria na ũkona ciugo ici araria nĩ mũndũ ũciĩtĩkĩtie. Ũguo nĩguo ũndũ ũyũ ũkĩrĩ mũgarũ, kana ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ mũgarũ, atĩ mũthenya wa ira gũkinyĩria thaa 8 cia gũgĩũka gũkĩa, borithi nĩ maraitĩtwo barabara-inĩ ciothe cia kũingĩra gũkũ Nairobi. Gũgĩkinya thaa 10 rũcinĩ, barabara yothe ya kũingĩra Nairobi nĩ ĩrahingĩtwo na gũkambwo nyambo cia borithi. Na haha ndũmĩrĩri nĩ ĩmwe, atĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya ndĩrĩ na mwĩhoko na mũingĩ wayo o ũrĩa ĩtongoragia. Na ũyũ nĩ mũingĩ ũrĩa ũrerĩtwo atĩ nĩ ũgathiĩ na mbere na mĩhang'o ya kawaida. Aya nĩ andũ arĩa marerĩtwo mathiĩ wĩra atĩ maũndũ magagĩkorwo me kawaida, ona gũkoneka nĩ thirikari ĩna guoya na andũ arĩa ĩretongoreria. Borithi Arĩa maraitĩtwo barabara-inĩ mararĩ makiri na othe marethaĩte na matharaita ma gũtica. Mbathi cia thabarĩ ndaya onacio nĩ irarũgamĩtio na ikerwo icoke kũrĩa ciumĩte, ona ingĩ igacoka gũitithio andũ. Haha nĩho andũ aingĩ maratigirwo matukanĩirwo, tondũ aya nĩ andũ maroimĩte thabarĩ ndaya mecirĩtie nĩ megũgĩkorwo magĩkinya kũrĩa marathiĩ, no magĩũka marakorire nyambo na maracoka kwĩrwo thabarĩ yao nĩ yakinya mũthia. Andũ nĩ maragĩcirĩtie tondũ kũrarĩ oro tene atĩ nĩ mekũhota gũgĩkorwo mũndũ agĩka mĩtũkĩ na hihi arĩkie maũndũ make mbere ya mbĩtĩka cia mũrũrũngano kwambĩrĩka kwambĩrĩria, no aca, maũndũ mararũgamĩte ceni. No ona mũno maũndũ maya thirikari ĩrekaga rũcinĩ rwa tene ruoro rũgĩtema, hatirĩ ũhoro wa kũgitĩra andũ. Kuoyo maya ti maũndũ marekagwo nĩ ũndũ wa wĩgitio wa andũ, maya nĩ maũndũ marekagwo nĩ ũndũ wa guoya ũrĩa thirikari ĩkĩrĩ naguo na andũ arĩa ĩtongoragĩria. Ũyũ ũrarĩ ũhoro wa guoya mũnene wa thirikari. Thirikari ĩretigĩra atĩ andũ arĩa makoragwo magĩtongorio nĩ thirikari o ĩyo atĩ he maũndũ mangĩka matagĩrĩire, no ona ti ũguo. Ĩno ĩhana thirikari ya ĩragithio thayũ nĩ thakame ĩrĩa yacokire gũita mweri-inĩ wa gatandatũ, mweri 25, mwaka wa 2024. Ngathĩti ĩyo nĩguo ĩroiga, nĩ ta thirikari yagithĩtio thayũ nĩ thakame ya ciana ĩrĩa yaitĩkire mũthenya ũcio wa June 25, mwaka wa 2024. Thutha wa kĩranĩro gĩa thirikari atĩ gũtirĩ ũndũ ũgũgĩkorwo ũkĩrũgama, andũ amwe nĩ maragĩũkĩrĩte o rũcinĩ rwa tene, amwe marokĩrĩte nĩgetha mathiĩ wĩra, maracokire kũgũthwo nĩ kĩmako makorete kũrĩa mareragwo atĩ nĩ mekũroka nĩgetha marute mawĩra mao, ona kũu mareragwo matiretĩkĩrio gũkorwo magĩkinya, na arĩa mamerĩte nĩ magagĩkorwo magĩthiĩ wĩra gũtarĩ na mũhĩnga, no acio maramagiragia gũgĩkorwo magĩkinya mawĩra-inĩ mao. Borithi kũrĩa guothe mararĩ na nyambo, na nĩ maroigaga atĩ nĩ kwĩrwo merĩtwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũgĩkorwo agĩtĩkĩrio gũkorwo akĩhĩtũka. Koguo borithi nĩ maroigaga nĩ orders mahetwo kuma na igũrũ. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ maya na njĩra ndikĩru. He mũndũ wĩtagwo Robert Mwaka wa kuma kũrĩa mwena wa Mũrolongo, arokĩrĩte tene nĩgetha athiĩ kĩbarũa na aracokire gũkora bara nĩ ĩhingĩtwo, na aracoka aroria kĩũria, maragĩtwĩraga tũkĩre tũthiĩ wĩra nĩkĩ angĩkorwo nĩ maramenyaga megũcoka mahinge barabara ciothe cia gũthiĩ wĩra-inĩ? Nyambo cia Mombasa Road nĩ irambĩtwo harĩa Mũrolongo, na kũratuĩka nyambo ya Mũrolongo ĩrambĩtwo tene rũcinĩ thaa 10. Mwahũko-inĩ wa kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA no harambĩtwo mũhingo ũngĩ wa borithi, na haha makiri ma andũ nĩho maracokete gũkwama. Waiyaki nyambo irambĩirwo harĩa Kangemi harĩa ndaraca-inĩ, na nyambo ĩngĩ ĩgacoka ĩkambwo handũ hetagwo 87 harĩa Ũthĩrũ. Gũkũ nĩkuo mbathi cia kuma mwena wa Western, mwena wa Nyanza irahingĩrĩrio, na andũ maracoka gũkorwo makĩgirio kũingĩra Nairobi thĩinĩ. Nĩ ngũgwetete mbathi icio cia thabarĩ ndaya nĩ irahingĩrĩrio, mbathi cia kuma mwena wa Western irahingagĩrĩrio harĩa Ũthĩrũ 87. Ngong Road nayo ĩrahingĩirwo harĩa roundabout ya City Mortuary, na matatũ cia gũka kũrehe andũ Nairobi haha nĩho iracokire gũitĩrĩrio andũ. Thika Road nĩyo ĩragerete ngero. Nyambo cia Thika Road irambĩtwo harĩa Ruiru, ikambwo Githurai, Allsops o ũndũ ũmwe na Kibo, na ngari ciothe, ĩrĩ ngari personal kana ngari ya ũkui wa mũingĩ, nĩ ĩracokorokithagio, gũtirĩ ngari ĩretĩkagĩrio gũkorwo ĩgĩkĩra handũ hau. No Murkomen akĩarĩria bũrũri mathaa ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ira, ona ndanagweta ũndũ ta ũyũ. Ona Kenya maratigirwo makĩyũria kaĩ Murkomen nĩ araria ũhoro wa bũrũri ũrĩkũ. Murkomen nĩ ararũgamĩte kuga Kenya atĩ nĩ metĩkĩra kũiga thayũ, na aroiga ũrĩa Akenya megũthiĩte na mbere na biacara ciao kama kawaida, atĩ Akenya nĩ kũnoga manogete nĩ ũndũ wa maũndũ ma gĩsiasa, na Akenya nĩ marakararire maũndũ maya mothe, marathiĩ na mbere na biacara ciao ta mũtugo. Gũkariga Murkomen nĩ maũndũ maya marĩkũ araragia, ona areragwo kaya ataramenya ũrĩa kũrahingĩtwo na Akenya aingĩ matinahota gũthiĩ wĩra. Na Murkomen ona kũrĩ o ũguo nĩ aroigire atĩ maũndũ macio marokĩte kana maronekanĩte o gũkũ Nairobi, no kũrĩa kũngĩ guothe maũndũ nĩ marathiĩte na mbere ta kawaida. Koguo Murkomen nĩ arerĩtwo atĩ Nairobi nĩ ĩrahingĩtwo, no aroiga no Nairobi tu kũrahingĩtwo, kũrĩa kũngĩ guothe maũndũ marathiĩte na mbere ta mũtugo. No ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa Murkomen na aruna ake anga matarĩ marataũkwo nĩ hagĩa. Hihi mũndũ ũngĩmera atĩ hĩndĩ ĩrĩa wahinga mũciĩ mũnene wa bũrũri, bũrũri ũcio wothe nĩ wahingwo? Koguo hĩndĩ ĩrĩa Mũrkomen aroiga no Nairobi ĩrahingĩtwo, Nairobi ĩhingĩtwo nĩ kuga bũrũri wothe nĩ taguo ũrarũgamĩte. Nairobi ĩyo Mũrkomen aroigaga atĩ no Nairobi tu ĩhingĩtwo, nĩkuo 60% ya biacara ciothe cia Kenya ikoragwo. Nairobi ũhingĩte, ũrũgamĩtie maũndũ hakuhĩ mothe me ma bũrũri. Ona andũ aingĩ nĩ kũrigwo mararigwo Murkomen ũrĩa aroigaga akiuga atĩ nĩ kũrarĩ na mĩhang'o normal, tondũ aroigaga nĩ normal working day. Nĩ normal working day ĩrĩkũ angĩkorwo nĩ ma Nairobi nĩ ĩhingĩtwo? Gũkũ Nairobi gatagatĩ, ene biacara, ngathĩti ĩno rĩga, nĩ marandĩkĩte nyanake cia kũgitĩra biacara ciao. Ici nĩ biacara ikoretwo igĩtharĩkĩrwo hĩndĩ ciothe ya maandamano, na ene biacara nĩ mareciragĩrĩria maũndũ ta maya mahota gwĩcokera, na nĩkĩo marakoretwo mandĩkĩte nyanake cia gũthiũrũrũka na kũgitĩra biacara ciao. No mũno Barabara ciothe cia Nairobi iria kawaida ikoragwo na mũgagaca wa andũ irahanaga ta iganjo. Koinange Street, Kimathi Street, Muindi Street, barabara ciothe iria tũngiuga nĩ barabara cia bata cia biacara gũkũ Nairobi, kũrĩa maita maingĩ gũkoragwo kwĩna mũhatĩkano wa andũ aingĩ, gũtirarĩ ũ oro nao andũ othe nĩ maronekaga matinahota gũkorwo magĩkinya gatagatĩ ka Nairobi. Hathara ya kĩuchumi nayo kũrĩ bũrũri, ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ hathara nene mũno mũno mũno, ndĩrarĩ nini. Ndari nĩ ciugaga atĩ Akenya arĩa me biacara iria ciandĩkithĩtio o mũthenya nĩ makoragwo makĩhe thirikari makĩria ma ciringi bilioni 3.2, no icio nĩ biacara iria ciĩtagwo formal. Wekĩra biacara iria ciĩtagwo cia jua kali na biacara ingĩ nini na nini, haha tũraria ũhoro wa ciringi bilioni 23 oro mũthenya, na no tuge hatarĩ nganja icio nĩcio mbeca iria thirikari ĩrateire nĩ ũndũ wa biacara ciothe gũkorwo nĩ irahingĩtwo, ciringi makĩria ma bilioni 23 mũthenya wa ira. Kũrĩa Ongata Rongai barabara ĩrahingĩirwo junction ya Masai Road, Kitengera, kũndũ kũngĩ gũkoretwo kwĩna thigithigi na kũndũ gũgĩkoretwo gũgĩthũka mũno hĩndĩ ya maandamano. Ona kuo gũtirĩ biacara ĩkĩene ĩrathiaga na mbere. Ahũri a biacara aingĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra hathara nĩ kũhũra nĩ kũhinga marahingĩte biacara ciao, na ahũri a biacara aingĩ kũrĩa mwena wa Kitengera nĩ mararagia makoiga nĩ hathara marathiaga na mbere na gũtara. Machakos, angĩkorwo nĩ kũrarĩ na biacara, onakuo kũrerwo ti biacara ĩkĩene, maũndũ mothe nĩ mararũgamĩte. Murang'a onakuo nĩ kũrarĩ na wagagu mũnene, biacara nene ta nduka ikoragwo na ngumo cia Magunas na Mathai Supermarket ciothe nĩ irahingĩtwo, na borithi kũrĩa mwena wa Murang'a marareketio mathaa ma tene mũno. Kũrĩa Naikuru biacara ciothe iria ikoragwo barabara-inĩ ya bata ĩtagwo Kenyatta Avenue nĩ irahingĩtwo, na ngari irarĩ nini mũno mũno barabara-inĩ ĩkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ ĩno ya kuma Naikuru gũka Nairobi, ĩyo highway kũronekaga o ngari cia gũtarĩka na ciara. No na gũtariĩ ũguo, ikundi cia arũrũngani gũkũ Nairobi nĩ iroimĩte na igacoka ikoiga atĩ nĩ irenda gũkorwo ikĩririkana andũ arĩa maroragĩtwo, na ndeto nĩ iroiga atĩ andũ makĩria ma 300 nĩo manyitĩtwo. Atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Eugene Wamalwa nĩ maranyitanĩire na bamĩrĩ cia ciana iria cioragirwo kũrũrũngana na gũcoka kwara mahũa barabara-inĩ ya bunge, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ marekaga gĩta kĩririkano gĩa ciana ici ciang'etwo na igathĩnjwo, na aingĩ moragĩtwo na rithathi cia borithi. David Maraga, ũrĩa onake ũrarĩ mũrũrũngano-inĩ, nĩ aracokire kuga atĩ borithi nĩ marahũthagĩra hinya ũtabatiĩ ona kana makahũthĩra hinya mũkĩrũku. Kakamega, bamĩrĩ ya Caroline Shiramba, mũirĩtu arathirwo na akĩũragwo nĩ borithi mwaka ũcio wa 2024, ĩno nĩ bamĩrĩ ĩragwatĩtie mĩcumaa ya kĩririkano maũndũ maya marekĩkagĩra kũrĩa Muliro Gardens, na bamĩrĩ ĩroigaga ĩracokete o harĩa mwana wao oragĩirwo. No gũgĩkinya mathaa ma hwaĩ-inĩ, borithi nĩ maracokire kũhũra andũ na tear gas gũkũ Nairobi. Tear gas nĩ ĩrekĩtio harĩa ta City Mortuary, ona tear gas iracoka kũhuhũrwo barabara-inĩ ya University Way ihinda-inĩ o rĩu. Mũng'ethanĩro nĩ kũroneka ndũraragia na mũgambo ũmwe ũhoro ũyũ wĩgiĩ wa maandamano ma mũthenya wa ira. Atongoria amwe a mũng'ethanĩro nĩ maroimĩrĩte gũkorwo magĩthiĩ na mbere na maandamano, o rĩrĩa nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akoretwo agĩthaitha yuthi mũthenya wa kerĩ matikoimĩre barabara-inĩ, na ameraga matigetĩkĩre kumĩra tondũ nĩ mabangĩirwo ngero ona ũndũ ũmwe na maũndũ ma ngero ta ya kũragwo. Noigaga maya nĩ maũndũ marabangwo nĩ thirikari. Atongoria amwe arĩa marageretie kũrũrũngana nĩ maracokire gũtharĩkĩrwo nĩ borithi na maratitimũrwo. Gachagua kũrĩ mũthenya wa kerĩ nĩ oigĩte atĩ thirikari nĩ ĩbangĩire arũrũngani ngero, na akiuga kwahota gũcũngĩrĩria maũndũ ma ikuũ. Gachagua, ũrĩa ũkoretwo kũrĩa mũciĩ gwake wa Munyoro, kũrĩa oigĩte nĩkuo araikara kahinda-inĩ ga thikũ 45 nĩgetha akorwo na mĩcemanio na kwaranĩria na atongoria, nĩ aracokete akaruta ndũmĩrĩri mathaa mangĩ. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrarĩ ya gũkĩrĩra Kipchumba Murkomen, akiuga Murkomen nĩ clueless, atĩ nĩ minister ũteyoĩ, na kuga kuma hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya wagĩire wĩyathi gũtirĩ kwagĩa minister wa interior wĩremetwo ta ũrĩa Murkomen eremetwo. Gachagua nĩ arokĩrĩire Murkomen, ũrĩa waigĩte atĩ nĩ kũrĩ na andũ mabangĩte ngũĩ, na aramũria gĩtũmi gĩa kwaga kũnyita abangi acio a ngũĩ angĩkorwo nĩma nĩ amũĩ. Murkomen oigĩte nĩ kũrĩ andũ mabangĩte ngũĩ, na Gachagua aramũragia angĩkorwo nĩ ũĩ andũ aya marabanga ngũĩ, nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩgirĩtio manyite? Ona Gachagua arakinyĩte handũ akoria Murkomen nĩ kĩĩ wagĩte nĩgetha ũkorwo ũkĩnyita andũ acio marerwo nĩ mabangĩte ngũĩ. Mũthenya wa ira, Linda Mwananchi arĩa moigĩte nĩ makoimĩra maandamano onao gũtirĩ handũ maronekanĩte. Gũtirĩ handũ andũ ta Edwin Sifuna na Babu Owino maronekanire. Fred Matiang'i ona Justin Muturi onao matinonekana maandamano-inĩ. Arĩa tu maroimĩrĩte barabara-inĩ nĩ James Orengo, Kalonzo Musyoka, Martha Karua na David Maraga, na maroimĩrĩte gũthiĩ kũnyitanĩra na bamĩrĩ iria iracakayaga ciana ciao iria cioragirwo mĩaka ĩyo 2 mĩhĩtũku. Nĩ ngũtithia na nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Gĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno Ya The Standard na ngathĩti ĩno ĩkoiga atĩ bũrũri wothe ũgĩthiĩ na mbere na kũririkana maya maũndũ ndoiga makĩrĩ ma mũthenya wa ira, bũrũri ũgĩthiĩ na mbere na kũririkana kũragwo na gũthĩnjwo gwa ciana cia wĩthĩ wa Gen Zs, na bũrũri ũkĩririkana kĩeha gĩa aciari arĩa ciana ciao ciathĩnjirwo. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ nĩ kũrĩ ateti amwe arĩa wamarora maroneka nĩ ta kũinĩra makoretwo makĩinĩra na makarũgarũgĩra tũbũri-inĩ twa ciana ta ici cioragirwo. Aya nĩ ateti amwe arĩa nginya mũthenya wa ũmũthĩ mararia na gĩthirĩkanio na makaria na kĩnyararo, ona matirona ũyũ tarĩ ũndũ mũnene, mararia o kĩũndũ gĩa kũhũthia maũndũ maya mothe mekirwo kana ngero ici ciekirwo ciana cia Gen Z. Gen Zs hĩndĩ ĩno nĩ makoretwo makĩũria bũrũri ũtwarithio wega, ona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩatũmĩte ciana cia Gen Z ciumĩre bara. Ciana ici cia Gen Z ciumĩrĩte barabara nĩ kũigua bũrũri ndũratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no atongoria amwe kũratuĩka makoretwo magĩcokereria maũndũ maya na rũnano, na gaka nĩ kaũndũ gathiĩte na mbere na kuongerereka, atongoria kwaria na rũng'athio na kwaria na rũnano. Ona aya nĩ atongoria arĩa marona kamakinyire handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ gũkorwo nĩ makinyire thirikari-inĩ, kũrĩo maũndũ mothe nĩ makinyanĩire nĩ gũkorwo me thirikari-inĩ, na nokĩo mũthenya wa ũmũthĩ marakĩaria na rũtũrĩko rũrũ ruothe. Ona amwe wa mathikĩrĩria marenda tu o kuoya mathĩna marĩa Gen Z makoretwo makĩgweta nĩgetha meyake namo gĩũteti. Amwe me itĩ-inĩ cia gĩũteti kana itĩ-inĩ nene cia thirikari nĩ ũndũ wa Gen Z arĩa maitirwo thakame, ta aya metagwo ataaramu a kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Itĩ ciao no tuge nĩ kũgũrwo ciagũrirwo na thakame ya ciana cia wĩthĩ wa Gen Z cia bũrũri wa Kenya, tondũ aya mekĩrirwo itĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Gen Z macokire kũragwo. Gen Z thutha wa gũthĩnjwo na gũcoka kũnyitwo mĩgwate nĩho andũ ta Hassan Joho, Opiyo Wandayi, John Mbadi ũndũ ũmwe na Wycliffe Oparanya maingĩrire thirikari-inĩ. Koguo gacĩra kao ga kũingĩra thirikari-inĩ gacĩra karĩ gacĩra ga thakame ĩno ya Gen Z aya maitirwo maingĩririo thirikari-inĩ nĩgetha mateta ma Gen Zs magithio kĩene. Handũ ha Gen Z maũndũ marĩa moigaga mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo na mamũrĩkwo, maũndũ marĩa matathiaga wega, handũ ha maũndũ macio kũmũrĩkwo marĩa nginya mũthenya ũmũthĩ matirĩ mamũrĩkwo, anja yonekanire nĩ kũingĩria ateti itĩ-inĩ nĩgetha maũndũ maya mothe na mwarahũko ũyũ wa Gen Zs wagithio kĩene. No ona mũno maũndũ marĩa Gen Zs moigĩte matirĩ marũmbũiyo. Gen Zs nĩ moigĩte maũndũ megiĩ wĩitangi wa mbeca na maũndũ mangĩ. Maũndũ macio no maroneka magĩthiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ kĩnyararano gĩkĩrĩte ta gĩkĩ atĩ aya nĩ andũ moimĩrĩte magakua nĩ ũndũ wa kuga bũrũri ũtwarithio wega na maũndũ ta maya ma wĩitangi wa mbeca makorwo makĩrũmbũiyo, no maũndũ macio no marathiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Na ona families igĩthiĩ na mbere na gũcakaya ciana ciao iria cioragirwo nĩ kuga Kenya ĩtongorio wega, arĩa me thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa kuona nĩ makinyire o nĩ makoretwo makĩonania gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa kũririkanwo, nĩ makoretwo makiuga gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa kũririkanwo, nĩ ta arĩa me thirikari mararigwo nĩ kĩ gĩkĩ kĩraririkanagwo mũthenya wa ira. Ũngĩmathikĩrĩria ciugo ciao, maronanagia gũtirarĩ na kĩndũ kĩnene gĩa kũririkanwo kũrĩo ciana ciene kũragwo ti ũndũ wa bata wa gũtuĩka atĩ no ũririkanwo. Deputy President Kithure Kindiki aroigĩte ona hatirĩ kĩririkano kĩrathiĩ na mbere, atĩ maũndũ maya mothe marabangagwo nĩ mũng'ethanĩro. Koguo Kindiki ndarona nĩ kĩ gĩkĩ kĩnene kĩraririkanagwo mũthenya wa ira. Othe maroneka makĩnyũrũria ruo rwa Kenya arĩa makuĩrĩirwo nĩ ciana ciao, na makoneka makĩagĩra kĩene na kũnyũrũria ruo rwa aciari nginya arĩa nginya mũthenya wa ũmũthĩ matarĩ mamenya ciana ciao kũrĩa ciathire, tondũ ciana ici nĩ cianyitirwo mĩgwate na cianyitwo mũgwate nginya mũthenya wa ũmũthĩ itiũĩkaine kũrĩa ciaroririo. No mwĩtĩo na kĩnyararano gĩkĩ gĩothe ndĩratarĩria, maya nĩ maũndũ maronekanĩte. Mĩario ĩrarĩtio nĩ Karen Nyamu. Karen Nyamu, seneta wa Gũthukio, arorĩtie kayo kũraririkanwo andũ arĩa matanyitaga mbaru President William Ruto. President we mwene a Kenya makĩgeria kũririkana ciana ciao o makĩgiragio nĩ borithi gũkorwo na kĩririkano ta gĩkĩ. President arekaga kĩrĩa ngathĩti ĩrĩa ĩreta diversionary tactic, kweheria meciria ma Kenya ũhoro-inĩ ũyũ wa bata na ũhoro ũyũ mũrikĩru, tondũ mũthenya wa ira nĩrĩo President aratharĩkagĩra ngathĩti ĩno ya The Standard nenda-inĩ. Gaka nĩ kaũndũ akoretwo agĩtwarithia rĩu na mbere thikũ igĩrĩ kamũrutio, no ona kũrĩ ũgwati na ũyũ wa borithi family na andũ amwe arĩa maranyitanĩra na family kũratuĩka aya nĩ andũ marageretie kumĩra nĩgetha makorwo mena kĩririkano kĩiganĩru gĩa kũririkana ciana ici ciagerirwo ngero. Nĩ kũrarĩ na families iria irarĩ hamwe na wanaharakati ikĩgeria gũthiĩ kwara mahũa nja wa bunge. Mũbango mararĩ makinya harĩa bunge maige mahũa kĩhingo-inĩ kĩa bunge kũrĩa kĩhĩri kĩa Gen Zs macokire kũgerwo ngero ya kũragĩrwo, no magĩkinya marakorire barabara ĩyo ya gũthiĩ bunge nĩ ĩrahingĩtwo na thegenge, na borithi nao mararũgamĩte hau methaĩte na mĩcinga na matharaita mangĩ ma kũguoyohia. Family ici nĩ iratinĩkĩte o hau rami-inĩ, maratinĩkĩte barabara-inĩ ĩyo ya rami makiuga maheo rũtha makare mahũa kũrĩa ciana ciao cioragĩirwo. Nĩ marahotire kuga kana kuoya mahũa na marara mahũa mĩhari-inĩ ya thingo cia bunge, no hau noho marahotete gũkinya. Nyina wa Alex Masai ũrĩa mwana wake warathirwo nĩ borithi ararĩ hamwe na family ici. Nĩ aroigaga atĩ ona mũborithi ũrĩa woragire mũriũ wake ndarĩ anyitwo. Aroigaga kĩhoto kĩa mwana wake gĩtirĩ gĩakinyĩrwo. Anga nĩ mararĩ ho nĩ nyina wa Jacinta Onyango. Gaka karĩ kairĩtu ka mĩaka 12, onako karathirwo na gakĩũragwo nĩ borithi. Hararĩ na Edith Wanjikũ, nyina wa Ibrahim Kamau, mwanake wa mĩaka 19 warathirwo na akĩũragwo nĩ borithi. Nĩ hararĩ na Phoebe Akumu, nĩ nyina wa Kevin Odhiambo, mwanake wa mĩaka 16 onake woragirwo nĩ borithi. Nĩ harĩ na mũtumia ũretagwo Mary, nyina wa Dennis Chege. Chege nĩ kũnyitwo anyitirwo mĩgwate na nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ onekana. Nyina nĩ arakĩrĩ hau atoĩ kana mwana wake nĩ akonekana. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria nĩ kĩhĩri kĩa aciari aingĩ mararĩ na ruo marendaga kũririkana ciana ciao. Na waigua tũkiuga ciana iria ciagerirwo ngero nĩ ciana njĩthĩ, nĩ ciana nini, tũiga nĩ ciana tarora. Tũraria ũhoro wa ciana cia mĩaka 12, mĩaka 16, mĩaka 17, mĩaka 18, mĩaka 19. No tũgĩikara na rũgano rũrũ oro hanini tu. Bunge ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩgũtũra yorotetwo mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkire mweri-inĩ wa June mwaka wa 2024. Ĩno nĩ bunge o andũ magĩkayaga na andũ makĩgeragia kwĩyaria yathire na ĩkĩhĩtũkĩria Akenya magoti maritũ, na nĩkĩo mathũgũta ma mũingĩ makinyire gatiritiri. Maũndũ maya tũraria ma ngero ĩno yothe mekĩkire tondũ bunge nĩ yagire gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria mateta ma mũingĩ. Na nĩgetha ũmenye atĩ ĩno nĩ bunge yoretwo biũ na Wanjikũ. Ĩno nĩ bunge yahĩtũkagia magoti maya andũ menja magĩka maandamano nĩguo MPs makoragwo me bunge makiuga maũndũ maya andũ maratũma matete, maratũma matete maũndũ macio nĩ mekũhĩtũkio na bunge kũratuĩka ĩno nĩyo bunge ĩrahithwo na waya cia thĩgĩngĩ ĩrĩa ĩtagwo thĩgĩngĩ ngũnyi maũndũ marĩa monekaga mũthenya wa ira. Ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa wĩ mũgarũ mũno. Bunge mũthenya wa ira ndĩrahanaga bunge ya tene. Bunge gũtũire kwĩ kũndũ kũmwe kũrĩa kũgitagĩrwo mũno. Na bunge ĩtũire yonekete tarĩ mũnara wĩ hinya, mũtara, mũnara ũtangĩingĩrĩka, mũnara ũtangĩenyenyeka. No bunge ĩno kũrĩ June mweri 25 mwaka wa 2024 nĩ yacokire kũingĩrwo. Gwacokire gũkorwo na ndagĩka 45 ciarĩ cia mwanangĩko ũtarĩ wonekana kuma hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũyũ wagĩire wĩyathi. Gũtirĩ gwakorwo na kĩũndũ ta gĩkĩ kĩa bunge kũingĩrwo. Na gũkũ andũ nĩ macokire kũhũrĩrwo marithathi, na gũkũ nokuo andũ macokire gũkuĩra. Bunge yahĩtũkirie finance bill na mburuguto ya mathaa merĩ. Mathaa merĩ makoretwo mahĩtũkĩtie maũndũ maya mothe, o andũ magĩkayaga me barabara-inĩ, na thaa 9 nĩguo nditimũrano ciacokire kwĩhĩrĩria, na nĩrĩo andũ macokire gũkorwo nĩ maingĩra kũrĩa bunge. Andũ matitimũranĩte mũno na borithi na magĩcoka kũingĩra bunge, mambire kũgũithia rũthingo rwa kabũri ka Jomo Kenyatta. Haha nĩho maingĩrĩire. Mbere mahotire gũkorwo makĩingĩra bunge ya Senate. Bunge ya Senate yahithũkĩrwo nĩ yahũrirwo icicio ciothe, na maingĩra nĩ mathũkangirie roka cia maseneta, na ngurubu ĩngĩ nayo nĩ yacokire kuoya na magĩthiĩ bunge nene makĩoya mace mũhiano, na magĩcoka makĩingĩra chamber magĩthũkia kĩrĩa gĩothe kĩonekaga kĩrĩ kĩa bata kũrĩ MPs. Aingĩ nao nĩ macokire kũingĩra mũkawa kũrĩa bunge, nĩ kũrĩ mũkawa kũrĩa aheshimiwa makoragwo magĩtamburĩra tothi cia thiagĩ na kũrĩa tũng'aurũ twahĩhio. Gũkũ nĩkuo andũ maingĩrire na magĩcoka makĩrĩa irio icio cia aheshimiwa iria ciaremire, magĩitana thĩ na makĩrangĩrĩria. Kĩrĩa mahotaga gũkua nĩ makuire, na kĩrĩa gĩatigarĩte magĩcina. MPs arĩa mbere ĩyo metuaga na kũnũnũrĩka, nĩ macokire kuma tara magerete, na ngathĩti ĩno ĩga mageretie gũkorwo makĩingĩra wabici ciao, no na maingĩra wabici ciao nĩ macokire kuona ti kwega, magĩthera ihenya ihenya mageretio mũthongori ũkoragwo kũrĩa bunge. Nĩ harĩ mũthongori ũkoragwo manyitĩrĩire na wabici ciao njerũ. Amwe kũratuĩka ona matharagwo na ambulance, na nĩkĩo kũratuĩka hĩndĩ ĩrĩa wona kwĩna maandamano wonaga guoya mũnene wa MPs arĩa mabatiĩ gũkorwo marĩarĩrĩria andũ, nginyagia bunge nĩ gũthaywo ĩthayagwo na thĩgĩngĩ. No maũndũ maya mothe tũrarĩrĩria no korwo tũtingĩramarĩrĩria korwo bunge nĩ yarũgamĩte gũkorwo ĩrĩ kaũndũ ga gũkorwo ĩkĩiguithania thirikari na andũ arĩa mamacagũrire MPs. No aya nĩ MPs matakoretwo makĩigua kĩrĩro kĩa mũingĩ, nĩ MPs monanirwo na mũingĩ, na nĩkĩo andũ magĩkaya nja marĩ bunge kũhĩtũkia mũtaratara wa magoti, na magĩcoka kũhĩtũkia maũndũ macio mothe na mburuguto ya mathaa merĩ. Tũraria maũndũ maya mothe ma njũragano na ikuũ ici ciothe nĩ ũndũ twarĩ na MPs mahana itaigua, mataiguaga makaya ma mũingĩ. Maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano no rũrũ: borithi kũhinga Nairobi yothe, na Nairobi iracokire gũtuĩka ta iganjo nĩ ũndũ wa borithi kũgathĩka nyambo barabara-inĩ ciothe cia kũingĩra CBD. Kũrahiũhĩte mũno, nĩ ũndũ wa andũ arĩa marageragia kũingĩra gũkorwo ona andũ marathiaga mawĩra gũkorwo atĩ matiraingĩraga, na ngari ĩno, kana ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa ngari cia hinya cia borithi, ngari cia borithi no cirionekaga gũkũ CBD na borithi kĩhĩri kĩnene. Ona gũtariĩ ũguo, ngathĩti ĩno ĩgacoka gũtarĩria andũ nĩ maroimĩrĩte kũgeria gũkorwo na kĩririkano gĩa ciana ciao iria cioragirwo hĩndĩ ya maandamano ma mbere ma Gen Zs, no maũndũ macio mothe nĩ maracokire gũthatio nĩ borithi. Macio mothe nĩ tũkwarĩrĩirie na ndikwenda gũcoka hau, ndĩkie na rũgano rũngĩ rwĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, nĩ eyumĩrĩtie gũtarĩria gĩtũmi gĩake gĩa kũria yuthi matigetĩkĩre kuma maandamano-inĩ marĩa mararĩ ma mũthenya wa ira. Gachagua nĩ ahithũrĩtie atĩ nĩ ũmenyo ararĩ naguo wa thĩinĩ wa maũndũ marĩa marabangĩtwo, ararĩ na ũmenyo ũguo, na akoiga ndarendaga ciana makĩria ikorwo nĩ igũitwo thakame na mũno. Akoiga nĩ kũrabangĩtwo maũndũ ma ũthũkangia mũnene na biacara nĩ irabangĩtwo ũrĩa igũkorwo ikĩhithũkĩrwo na mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ona maũndũ ta maikũ nĩ marabangĩtwo. Gachagua nĩ aroiga atĩ nĩ arakoretwo na mĩario na ikundi cia ahũri a biacara, akaria na Kunjia na akaria na atongoria a ikĩro ingĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya, na haha nĩho maracokire gũkinyanĩria atĩ ti wega yuthi mathiĩ maandamano tũgĩcakaya rĩu ningĩ tũcoke gũtuĩka atĩ ciana makĩria nĩ cioragwo. Gachagua nĩ arakoretwo na mĩcemanio kana nĩ akoretwo na mĩcemanio e gwake kũrĩa wa Mũnyoro gũkũ nĩ kũrĩa oigĩte nĩ egũgĩkorwo na mĩario na akorwo na mĩcemanio kahinda-inĩ ga thikũ 45. Ici nĩ thikũ 45 cia gwĩbanga na gwĩcokanĩrĩria. Gachagua agatarĩria nĩ aroiga nĩ ahetwo ndeto cia mĩbango yothe ĩrĩa yabangĩtwo, na Gachagua nĩ aroiga nĩ andũ nĩ akoretwo na andũ arĩa mamũheaga thiri cia thĩinĩ, andũ me thirikari-inĩ makorwo makĩmũheherera ũhoro wa maũndũ marĩa mothe mabangĩtwo. Gachagua na nĩ aroiga atĩ we nĩ aratanyagwo akorwo akĩyumĩria thĩinĩ wa maandamano ma mũthenya wa ira nĩgetha mwanangĩke wone, mwanangĩko wonekane harĩa ũngĩanjĩrĩrio. Koguo aroiga nĩ kaũndũ ka mũtego atĩ nĩ aratanyagwo ahote gũkorwo agĩthiĩ maandamano-inĩ nĩgetha rĩu maũndũ mothe marekanĩrĩrio na mwanangĩko ũcoke gũtuĩka nĩ ũkuonekana. Gachagua aroiga atĩ nĩ kũrabangĩtwo njangiri njũru irarĩ na matharaita, na ici nĩ njangiri irahetwo wĩra wa kũingĩrĩra maandamano mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na akoiga ũyũ wothe nĩ ũndũ ũrabangĩtwo na ũkarĩka. Gachagua aroiga ũyũ wothe ũrarĩ mũtego, kũrendagwo andũ makorwo magĩkua gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na biacara cia andũ ithũkangio nĩgetha mbica ĩcoke ĩrutwo kuonanio ũregani na waganu wothe ũkoretwo ũregeire gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gachagua nĩ aroiga we ndangĩretĩkĩrire andũ ake na arĩa mamwendete na arĩa makoragwo makĩmuma thutha moimĩre maandamano-inĩ mabangĩirwo ngero ta ici ciothe, na nĩkĩo ararutĩte ũtaro na agathaitha andũ matigetĩkĩre kũgwa mũtego-inĩ ũyũ wothe, na nĩkĩo arerĩte andũ maikare oro mĩciĩ matigetĩkĩre kumĩra barabara-inĩ. No nake Mwangi wa Kĩũnjũri nĩ areganĩte na ndeto ici ciothe, na Mwangi wa Kĩonjori aroiga nĩ maheni, gũtirĩ mũcoro ũracoretwo wa kũgera andũ ngero gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na Kĩonjori ona akiugaga gũtirĩ ngero irageretwo ndaratwĩra ũrĩa gwanakinya atĩ biacara gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya hĩndĩ ciothe kwagĩa maandamano nĩ biacara Guo kũrĩ. ihithũkagĩrwo, na maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.